na ciaire tukuhamo kimwiri ni ciongererekete na gikiro kinene kuona aria matafanagia ciiko ici cia urathoni ni andu a family ciao na amwe ao gutire makinya matacukeirio kiwatho. Uyu ni muciĩ wa ciana cia iretu iria ihahamitwo kimwiri odumwe na muciĩ wa ciana cia ndigwa uria uri kilomita 7 tu kuma tauni ya Meru mwena wa Kithoka kaunti-ini ya Meru. Ni muciĩ wambĩrĩirie mĩhang'o yayo mwaka-inĩ wa 2001 ya kuhonokia ciana cia iretu iria ihahamitwo kimwiri kuria makiria ma ciana 11,000 ciamũkĩrĩte ũteithio muciĩ-inĩ uyu uria ũĩkaine ta Ripples International. Ripples International is a child-focused organization that protects and promotes respect for the rights of children. We do that through the provision of shelters. We have 2 shelters that are running concurrently, one for sexually abused girls and the other for children who have completely been abandoned between the ages of 0 and 3. Kuringana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa umĩte bũrũri wa Ghana John Baido hamwe na mũtumia wake Mercy Chidi maugĩte magucĩrĩirio gũteithĩrĩria ciana ici thutha wa kuona ciĩko cia ũhahami wa ciana kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Meru. Once we get them away from the abusive environment, we try to shelter them and then try to seek legal redress. In seeking legal redress, you get to realize that right from the community level, they begin to compromise some of the parents who cater for this girl child. And they begin to, the perpetrator will begin to compromise them and maybe sometimes offer money. Agĩtarĩria thabarĩ yake ya ruo ĩrĩa atongirio nĩ mũndũrũme ũmwe kuma family yake thutha wa kũnyitwo kĩa hinya Jane Gaki rĩrĩ ti rĩtwa rĩake nĩaugĩte gĩko kĩu nĩ kĩamũhirithirie ihu ena mĩaka mĩnini thutha wa kwĩrĩrwo nĩ egũthomithio ũndũ ũrĩa acokire kuona agĩikio nja nĩ mũndũrũme ũcio. Nilikuwa najiandaa kwa mtihani wangu wa darasa la 8 lakini msimu huo wa mtihani nikiwa nangojea yeye aliweza kuwa anakuja kwa hiyo room yangu usiku ananishika kwa nguvu, yani anajaribu kunishika kunifunika mdomo ili nisiongee. Nake Mary Karimi tiretwa rĩake ni atarĩirio rĩa ithe mũciari amũgerire ngero ya kũmwĩka ciĩko cia ũrathoni thutha wa ndigano ya ithe na nyina. Siku inafika babangu anakuja ananiambia tulale na yeye. Bradhangu akaenda akaambia mamangu, ndio mamangu akaenda report kwa polisi. Airetu aya ni amwe a airetu aingĩ arĩa mateithĩkĩte na njĩra nene harĩ kũheo ũikaro na ũteithio nĩ Ripples International, gĩkundi kĩrĩa kĩambĩkĩte tabarĩra cia ũteithio kũrĩ icigo 11 kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo na Samburu. Mũciĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ ya ciana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ũrĩa wĩhotanĩire ngerenwa ya kĩmabũrũri harĩ tabarĩra cia ũkũria na ũthundũri. Itu ria kieha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma abitha ũmwe wa borithi ũrĩa wĩrĩgĩte gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine kiumia gĩthiru. David Kĩgurumi Mũrai arathikirwo mũciĩ gwake rĩrĩ rĩtana rĩa kĩhoto gĩake gũthingatithio gĩthiĩte na mbere na gũitio. Riboti ya postmortem ĩrĩa ĩrarekereirio kuma thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu yonanĩtie atĩ Mũrai nĩ thumu aheirwo. You meant so much to us and you will forever remain in our hearts. We appreciate whatever you have been doing to us and sincerely have never forsaken us. If you can hear us, receive our appreciation. We remember the names that you used to call us. Lakini ombi langu haki itendeke. Kigurumi ameacha watoto viengenge, watoto washanga miaka 16 na miaka 14. Mama yao mwenda zake alienda miaka 16 iliyopita.
Nauliza, ikiwa ni mkono wa mwanadamu uliotekeleza haya, hawa watoto atawalea, maswali yao tutayajibuje? Hapa kwa kilio, tuje hapa kwa furaha. Na kama kiongozi, kuna kitu kimoja tu ningetaka kutaja kwa sababu ya mambo ya familia. Tafadhali familia, kukiwa na shida, hata kama sitaki kupitia laini ya uchunguzi kwa sababu inaendelea, tafadhali uchunguze vizuri ili sheria ifuatiliwe. Na ninajua ya kwamba kwa sababu serikali iko na mikono mirefu, eti kwa maugaga nitukuona kaguo kwa gwanyu ni kuraihu uguo recire kurathire ri niguo gwikite atia niguo guthiite no riu nguge atiriri kwina gimki matuini ucoka murikari atiriri mahinda maria Jesu akuaga ri Ngai ithe ari okuo ndakiri okuo uguo nginyagia tuiganire uguo urokora gwiciria iciria riu na maitu na hanini. It's like he knew his journey. I held a meeting with my staff on 19th this month. Murai stood and asked for forgiveness from all his fellow colleagues, and he also forgave them. So Murai is just having a good journey. Ojoria a jua kali ceceni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makaire thirikari ya kaunti kũmathondekera barabara ĩrĩa ingĩrĩte ceceni ĩno, makiuga gũthũkanga gwa barabara ĩno nĩkuo gũcũngĩrĩirie wĩra o kũrũgama, kuona atĩ ngari citingagĩra mwena ũyũ ona thengia wao gũkorwo makĩrĩha igoti kũrĩ thirikari. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Kaingĩ wĩra wao nĩ wa gũthondeka ngari iria ciarehwo irĩ thũku, no hĩndĩ rĩu nĩ mongereirwo wĩra ũngĩ ũrĩa nĩ wa gũikia ngari nĩguo ciumĩre barabara, maya mothe magĩcũngĩrio nĩ gũthũkanga kwa barabara o ũndũ ũmwe na kũrĩa marutagĩra wĩra. Ceceni ĩno ĩkoragwo yandĩkĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 100. Charles Irũngũ nĩwe ũrũgamĩrĩire ceceni ĩno agĩtũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, kuona atĩ nginyagia wĩra wao nĩ ũrũgamĩte. Thirikari nĩ tũconsider, the national government nĩ tũconsider na county government nĩ tũconsider, nĩ ũndũ ta rĩu youth nĩ ya mbura nĩ katũrũngamĩtie maũndũ monde at stand still. Gũtĩ ũndũ tũrabota na ng'aragu rĩu angĩ mũndũ aroria kwĩnũka na ndũ waini tondũ na nginya ciringi 100 rĩmwe ndangĩona nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura yurire tondũ gũtĩ wĩra ũratonya kũndũ gũkũ. Ochieng Peter kuma kaunti-inĩ ya Migori okĩte kwĩmathĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ceceni ĩno ya Kutus nĩyo ĩkoretwo arĩ mwĩhoko wake, no hĩndĩ kũrũgama kwa wĩra ceceni-inĩ ĩno nĩ gũcũngĩire atigwo nduma-inĩ. All the corners is full of mud. It is very difficult for drivers to access the site. They are reaching the gate site. They are saying that this site is now full of mud. They can't make it inside the site. By the time that they are now going back, to mean that we are losing job, to mean that our life is also being hindered. Na kuona atĩ makoretwo makĩrĩha igoti na njĩra njega, no hĩndĩ matiramũkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũigua kĩro kĩao na kũmakua tha, kuona ihinda rĩrĩ koretwo rĩrĩ ritũ kũrĩo, gũtarĩ wĩra, matigĩtwo nduma-inĩ. Njĩte tukatonya kwa county government, tukathi Nairobi kwa Musea, tukatonya Kĩrũgĩa kwa Musea na tugacoka tukarĩria MCA witũ, no matirĩ moka gũtuĩka atĩ nĩ makwambĩrĩria kũruta wĩra gũkũ. Let them give us even a pavement, even if they can bring for us a maram to help us so that this area can be easy for the customers to access it. We shall appreciate all the work of the government. Kũngĩkorwo maũndũ megũthiĩ na mbere na gũikara station ĩno, mbeũ njĩthĩ makĩria ya 100 arĩa makoragwo makĩhoka haha gũkorwo makĩmathĩra ũboco wao mũthenya megũtigwo matarĩ na mawĩra na mĩtũrĩre yao ĩgũkorwo ĩgĩcenjia na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũhunguria riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ tũgũikĩria oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩtegetũre mũtambo. Attention, attention.
Foundation. Title deeds ne nyumu eni agikorwo ni wagurire mugunda na Dhahabu Land Limited na ni ureketie marehi maku mothe ni uranyitwo gani uke oe title deed yaku muthenya wa kere wa aigithia niguo Investors Day Ruiru Sports Club Jumamothi ya tariki 31 mweri uyu wa 10 ni gugakorwo na irio kwa uingi, live entertainment na discounts cia magegania hari projects imwe. Oho ni tukaruguria ruhonge rwitu rweru rwa CSR ni ruo Dhahabu Foundation. Igongona riri ni rekamemerekio imwe kwa imwe thĩinĩ wa Kameme FM. Ndukanatĩre. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Miaka 20 safari ilianza ya kutuunganisha kama Wakenya. Twende tukiuke, twende tukiuke. Let's go beyond, let's go beyond. Let's go beyond. Mimi na wewe tukikundi, kazi tu ya kujivunia. Let's go beyond, let's go beyond. Kwa juhudi na matumaini, twaelekea kesho pamoja. Twende tukiuke, twende tukiuke. Safaricom. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but it's not really doing that well that much. We are really trying. We are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninadikia njaa, leo nitatiba. Leo nitakula. Atandi. Ninataidiwa chakula, nende ngakule. Kodebo. Ni muvea muno. Nundu wako newe leo. Ni muvea. Atandi. Thegio muno makiria tugacokereria thiini wa ikereka tuharuke iharo-ini citu thiini wa Mbitika iharo-ini. Riri ngucanio cia KPL kimera kia mwaka wa 2020 na 2021 citanyitwo gucokereria ica ikuhi rucio kirabu gia Kisumu All Stars bari na ngucanio na Vihiga United ya guteithurana no kwambatirio ngathi-ini rigi-ini nene ya KPL. Ngucanio ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mumias Complex mwena wa Vihiga, ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, FKF maugĩte mbĩtĩka ĩno no ĩgathiĩ na mbere. Mũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cierĩ harĩ na tigiti wa 1-1 gũthaka ngucanio cia KPL, gũkũ kocha wa Vihiga United Sami Okoth akiuga arĩ na mwĩhoko wa ngucanio ĩno. Tuna prepare, tunajua game si rahisi, lakini hiyo ndio option tumebaki nayo baada ya COVID kuharibu ligi haikuisha. So tukiwa hapa tunajiandaa tukiwa na matumaini sana ya kushinda All Stars kusudi turudi kucheza top league. Kimera kihituku kiarengirwo gitare githiru ni undu wa king'uki kia murimu wa corona, riu anyitite mia mubira makiuga ati mari na mwihoko ligi ino ni gucokereria ica ikuhi. Baada ya kukaa 7 months kwa mchezaji mwenye amekuwa katika competition, si rahisi kumrudisha katika ile shape alikuwa. Kwa hivyo makosa ziko, na hizo makosa hatuwezi anza kujaji na wachezaji kwa wakati huu, kwa sababu sote hata opponent najua hawezi kuwa katika ile hali yao sawa same na sisi, but ile kiwango yenye najua tumefikia mpaka saizi inatosha kucheza na kupata ushindi.
Ngucanio ya gucokerano igakorwo igithakwo kiumia twerekeire wa gatatu kuria mwena wa Githumo. As a coach siku zote huwezi anza kuongea kama utawin, but lazima kuwa na confidence ya timu yako kushinda. But to be fair enough, timu ile imeprepare vizuri. Timu ile wachezaji wako watajituma siku hiyo Saturday, ndio ina carry the day. Mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha no cirathie na mbere na kunyita thinga na kuria Everton matongoretie na pointi 13 mũrũgamo-inĩ wa metha thutha wa guthaka ngucanio 6. Mbĩtĩka ingĩ cikunyita thinga mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩ mbĩtĩka cia Europa. Reke rĩu tũmũrĩke ũrĩa ngucanio ihana mũthia wa kiumia gĩkĩ.